Gicigo mbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu kĩa gũcenjia rĩtwa na kwambia gwĩta gũcania kũngĩkinya kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ gũkindĩra wendi wa mũingĩ. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kũngania mawoni ma mũingĩ itũra-inĩ rĩa Kamwangi, aikari maiguithanĩirie gĩcigo kĩu rĩu gĩtagwo Chania thutha wa mĩaka mĩingĩ ya gwĩtanio na Gatũndũ, ũndũ ũrĩa morotete harĩ gwĩkururia gwa ũthii wa na mbere. Othe kwagĩa na Gatũndũ South, Gatũndũ North ndirĩ hĩndĩ ĩkinyagĩrwo nĩ ũteithio. Ona rĩrĩa makinya nĩ mekũhutia Gatũndũ North, no kũrengagwo na bara icio ikarũgama. Nĩtuothenete thĩinĩ wa Kang'o hĩndĩ ĩrĩa mahutirie makĩrũgamia. Nĩtũronire hĩndĩ ĩrĩa ningĩ mararingire marakinya handũ hetagwo Rũbũri, marathondekaga Rũbũri, maikũrũka mararenga bara ningĩ marakinyia hau. Ithuĩ tũkoretwo na thĩna mũno wa barabara na mĩradi ndĩtũkinyagĩra, no tũkinyĩrwo nĩ maendeleo mũno. Aikari maugĩte tabarĩra nyingĩ cia thirikari na mawabici manene makoretwo makĩgathĩkwo taũni-inĩ ya Gatũndũ, kũrĩa nĩ kũraya makĩria na matũra ma Gatũndũ ya Rũgongo. Gũcenjio kwa rĩtwa gũkĩrĩkana kwaya kũrehe mũrurumo mwerũ wa ũthii wa na mbere mwena ũyũ. Maendeleo mothe matwaragwo Gatũndũ South, onongorũtheria bara cia gũkũ gwitũ cio most of them nĩ cia tĩri, tondũ bara ĩno nene ya gũthiĩ Thika Magumu ĩkinyĩte itũra rĩtagwo Barigitũ, na kumagia hau kũu guothe rĩ kwambata ũguo ũthiĩ ũguo kinya Mũtitũ rĩkio ũguo, kũu guothe nĩ bara ĩtarĩ njega, bara njũru, na nĩ bara ĩkoragwo ĩna maũndũ maingĩ mũno, tondũ rĩrĩa bara ĩyo ĩngĩagĩra ona ithuĩ tũrĩetheria mbia kuo. IEBC ĩrĩa ĩtabanĩtie gĩikaro gĩa kũngania mawoni ma mũingĩ, oyo rĩtio rũnge mĩhaka ya wodi ciothe inya mwena ũyũ, iria mũikarĩre wacio ũkoretwo ũkĩhotomia ũheani wa motungata. Development ciĩtanagio na Gatũndũ, cigathiĩ Gatũndũ South, handũ hacioke gũkũ gwitũ. Nĩtuonete rĩu okorwo nĩ Gatũndũ South kwĩna bara, kwĩna mathibitarĩ, kwĩna maũndũ ta Huduma Center nĩ hĩndĩ ĩragĩũkire gũkũ gwitũ, na nĩtuonete kwĩna maũndũ maingĩ Gatũndũ South marĩa matahanĩkaga gũkũ gwitũ. Ũguo nĩtũngĩenda rĩu gũgĩtuĩka atĩ gwacenjio rĩtwa maũndũ marĩa mega nĩ megũka, tũngĩigua tũkenete nĩ ũhoro ũcio, especially ũkoraga mũndũ ũmwe na agakoe na ukaigua gĩtua bawad. Wakati alikuwa amekuja kusupport watu wa boda boda, na hĩndĩ ĩyo nĩ kweretwo kũihũrio fomu, rĩu ona twakĩũranagia atĩrĩrĩ no witũ gatuma na njĩra oke igue kĩrĩro gitu. Mũmbunge wa gũkũ Elijah Njoroge Kururia augĩte mĩhang'o ya gũcenjia rĩtwa kuma Gatũndũ ya Rũgongo nginyagia Chania kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, akĩũria mũingĩ kũnyitanĩra na IEBC nĩguo kũhũthia mĩhang'o ĩno. Twaheo constituencies ciaheirwo motungata ma mũingĩ, na nĩ ũndũ wa ũguo no nginya twĩikarie o ũguo twatuirwo constituency nĩ twagimarire nĩ tũkorwo na rĩtwa ritũ nĩgetha tũhote gwĩtia indo citũ kuma gwĩ thirikari, nayo thirikari ĩtige gũtũma indo Gatũndũ South ĩkauga yatũma Gatũndũ yothe. Nĩ kĩeha kĩnene mũno gũkorwo atĩ nĩ tũkoretwo na president mĩaka 10 wa Gatũndũ South, na agakorwo onake agĩtwara maendeleo ma bara na agĩtwara maendeleo ma mathomo ma college ma university, nĩ ariganĩirwo nĩ gũtũma Gatũndũ North. Kuma Gatũndũ ya Rũgongo rĩu gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩrĩtagwo Chania, kũngĩkinya kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ gwĩtĩkania na wendi wa mũingĩ. Kuma itũra-inĩ rĩa Mang'u kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.